Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgũrũ mwena wa Kangema nĩkuo tabarĩra ĩno ya kũhe arutwo a thukuru cia mũthingi maski ĩrugũrĩirio nĩ mũmbunge Mũturi Kĩgano. Arutwo othe 15,000 kuma cukuru ciothe 43 cia mũthingi Kangema nĩo mateithĩkĩte na maski ici, maski iria no cihũrwo, mũmbunge Kĩgano akiuga ahetwo nĩ barũthi wa bũrũri wa Amerika gũkũ Kenya. Nĩ kamaski kega tondũ nĩ washable, nĩ gagũthambio ndagĩka ithano gakorwo komĩte tondũ kahana kahema nĩ ta gaka njĩkĩrĩte, koguo ndagĩka ithano nĩ gagũkorwo gathambĩtio na no kahũthĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩguo gũteithĩrĩria arutwo harĩ kũraihanĩrĩria, thukuru nyingĩ nĩ igunĩkĩte na irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra, onaguo thukuru wa imwana wa Mũgũrũ ũgĩteithĩka na horo na library. Na arutwo marĩ gũkũ nĩ marĩiguaga marĩ comfortable ona magathoma wega. Ĩna rumu ĩno nene, hena rumu ĩngĩ ĩ harĩa na rumu ĩngĩ ĩ harĩa, koguo no tũkorwo na irathi ithatũ njega cimekũiganĩra. Ena itangi rĩa maĩ atũhete, matangi marĩa tũra require mũno na nĩ atũ promise nĩ egũtuongerera mangĩ, na twĩna block ĩ harĩa ya irathi inyanya. Block ĩyo nĩ thondeke mũno na tuma ho nake nona ũrĩa ĩhana na ciana kũu cikarĩte wega mũno. Kũringana na abithaa wa wagĩrĩru wa gĩthomo sub-kauntĩ-inĩ ya Kangema, tabarĩra ici nĩ igũteithĩrĩria macukuru harĩ gwĩthema na Covid-19, akiuga nĩ mamũkĩrĩte namba nene ya arutwo arĩa marenda gũcenjio thukuru na othe nĩ mekũheo mĩeke. Angĩ some private schools especially arĩa me Nairobi nĩ ihingĩtwo, aciari angĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha those private schools no ithuĩ ta Kangema sub county we are up, up, absorbing nĩ tũroya ciothe mara transfer into our sub county. Kũngĩ nakuo arutwo 2,000 arĩa mathomithagio nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a tabarĩra-inĩ ya Nyota Zetu nĩ mahetwo ceki cia basarĩ. Gavana Mwangi wa Iria augĩte ahũthĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 23. Mwana wa mũthĩni, mwana wa gĩtonga, maitho-inĩ ma Ngai nĩ maiganaine. Na ithuĩ tondũ ithuĩ mjadala wetu nĩ usawa kwa wote, tũkiuga nĩ tũgũkorwo na mũbango tũreta Nyota Zetu. Mũbango ũcio woyaga ciana ngiri o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.